This is your son? Yes, he's my son. Yeah. Eddie Moenaito is also my son. No, you're married to Queen. This area, a kid who correct to be no amway. To near the Vinagari Maki. No, come a coach, they go to Mahata Queen and Gamakochi Arigota. No, I hear the Kana Henagi. Enogi, Remukuru Kurio. I go the grass come out, Rastanake, Nainaki, Mayu, my and you on the dish of the shoes, Yamayu. It's a receiver. Yakaromatu called a door. Navere Winagaco. He really. You are the hard do the Harade story. It's a wood dragon. Kogi. I could have come with Songa Francis. Some of the others did so move into Corona Timo Esther. You do a talent upcoming. I like you more than doing to carry my gay to get you na Berenega to the home kitty would read a good again and wagon your mononicoina, rebor, retago, Masidana Mago. Really, no, you need to rebrew. Almost as one year. Yes, Moinitanake. Nikki got to meet. Na nikigia tumite musiria the no mutungere bo ati ago moke ko anyu moke masidane idulele kudukole gwitwo matharere tunaga kubikitwo indo kou tondu wageria kuma kundu ahotaga no kwa mungari motora kwa mungari kwa mungari takidu uikire irio tondu waroka kwetene Watu kuinuka tariwe waroka thaa cigana birashara ndakorogo okay okirete binasara na guko thaa cigana kana guo ngenyua nginya hoine na gutuka turi bore morogana kiona kena na moses kesia Okay, to get more and run more to Pax Samoneti Kumakura Monawaka told. Thank you, Jorogit Rocadero, Adqua San City Acadera, dance, also your equata bomb, Modogato Edibas Buki and the Dakona, one West Dolphin. Thank you, son. Modogato Kamona Polo and Ronald Beriaku, DJ Alston, and Donna Oyaku Orege, Monoyogen, Drona Modogato, Paul Wagasa Sante Sana, Modogato. Studio Ramo Mwaki Kago Donald Miriaku, thank you sana mama de Nadero Torigriero Germo Jokoro ni Togosoka to Sokereli. Asante sana. Inooro FM Mugi ni mutare Inooro Hii ni uwi ndiri mili ya gikiro kiega nifatie guteithiriria kuongerera iria ng'ombe-ini yaku kwa ihinda iraya na igateithiriria kurua na mirimu ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ithondeketwo na extra proteins cia kuhotithia ng'ombe yaku ikuhiria makiria ma rita 39 o muthenya kwa ihinda iraya na igaikara iri na riri mwega. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ironekana duka-ini ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. The new mobile money service imefika. Buma ni wallet yako ya kurahisisha. Mother na mzae na buma. Buma, buma, buma.
buy airtime kwa kila network for free. Hakuna interruptions ukibonga na msupa. Credo itaishaje na unaweza ukabuma. So bills zako na the Vuma pay bill. To join, dial *844# and download the Vuma app now. Load cash to your wallet through Vuma agents or your bank, or go to your nearest KCB Bank branch, ATM, or agent. Let your money flow with Vuma. God, the things I cannot say in prayer, listen to my heart. God, the things I cannot say boldly, Lord, just watch them in my tears. God, if you do not come through for me, I'm not gonna make it out of this place. I believe in you. I believe in you, God. Dial *811*447# to get Listen to My Heart. Ni wathe wakwa ni ati mwaka-ini wa kindu ta 2018 ni ndatakirwo ni cancer. Ni ndagerie guthima thibitari maingi muno no mucio-ini kabira gwituika kuguru gwakwa no kumire tondu yari soft tissue cancer. Ni thomithagia na nä thomithagia wega må no tarä u kwatha gå kä te å horo wä tagwo IT na computers. Hacia amore
hamwe nao neo megũthũma wendo witũ gĩtuĩke tondũ ndingĩhota gũkirĩrĩria ũyũ nĩ mũgogo anjigĩrĩire ĩrĩa gũthiĩ ndũnyũ kana nduka-inĩ tigagwo ngĩgwetha ta mũrinji mwendwa na ndĩkĩrwo mbugi kana gĩcũhĩ ũmenya kaga wĩ mũingĩ-inĩ ĩrethirĩtie kũre kũmunya igego nĩguo age magego magũthakia arũme erwo nĩ aciari akwa ngwĩrorere ona maitho nĩamu mweri ũrĩ njaĩ nĩ wĩroragĩrwo gũciara ciana ici ti ũndũ mũnene Musa nĩ atigire thamaki Misiri akiuga to mũgate ũkĩmũtũria muoyo kĩndũ kĩrĩa kĩoma na thayũ wa ngoro Kasana Cheza Gũciara ciana ici ti ũndũ mũnene Musa nĩ atigire thamaki Misiri akiuga to mũgate ũkĩmũtũria muoyo kĩndũ kĩrĩa kĩoma na thayũ wa ngoro Aya Osendoi Gĩitheria mbũrĩ wa kũgĩ Aya Maina wa KBC Ina maina wa Rĩmuru Kũrĩa Cero Yes, hau no mwaka ũgakĩrĩkĩria na ũkauga kazana no mwaka ũgakiuga kazana ndĩrenda tũgeithio nĩ twanjie na Kandero mũteithie na microphone ĩyo yaku ũcoke ũka haha hanini ũke hau ũguo ũgĩtũgeithie ũtwĩre wĩtagwo atĩa umĩte kũ nĩkĩ wĩkaga na ũgeithie andũ erĩ amarĩtwo njĩtagwo Gĩtonga kuma Kĩrĩnyaga taĩro wa kũina matũmaĩro tũngĩ tũnini kidogo ndĩrenda ũgeithia my wife twana twakwa coke geithie my colleagues harĩa arimũ a Unity Learning Center na teacher Jane Kurebu tikicoke geithie Jose Gatede arafu waine after ndĩathiĩ arĩa Homeland nĩ ndĩakorwo ngĩthaka ũmũthĩ Lucio Saturday Sunday harĩa Mkwaju Gardens Mkwaju wagĩthiĩ Mkwaju ũgeithagĩrie Nyaga mũno sawa sawa Nyaga nĩ mũrata wakwa teithia kandina ya keyboard nayo ikorwo igĩtwĩra rĩtwa rĩa mwĩroreri Inooro njĩtagwo Njoroge kana Kanjoro pianist nyumĩte harĩa Mũrang'a handũ hatagwo Kĩgumo no njikara gũkũ taũni gũkũ Nairobi ndutaga wĩra ũyũ rĩu na tũmwĩra tũngĩ ũguo kando wĩkaraga Nairobi taũni Nairobi taũni rĩu ngwenda kũgeithia ciĩrĩa kome harĩa Mũthithi Kĩgumo na ngeithie andũ arĩa tũrutanaga no wĩra gũkũ 44 na njoke ngeithie mũndũ wĩtagwo Karo thank you mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ Inooro asante sana amathĩna nĩ microphone yaku Kanjei ũrũgĩikara hau nawe ndũgĩtwĩra kaũndũ Eli tũkire tũkio mũthĩ gũkũ kũre mũndũ gwĩtwo Mathĩna na Kabuda tondũ nĩ tũranyitĩrĩra iheo cia aini twathiĩ tũnyitanĩrĩire na ngamaririkania twĩna thukuru arĩa Gĩthũrai 45 ĩtagwo J-Top na ndigĩkana no atũmae namba tondũ wa namba nĩ yakwa nĩ 0722 240 355 0722 240 355 and maririkani mũthenya wa rũciũ ngakorwo arĩa 3D macambĩki makwa mũthenya wa Saturday tũcemanie aikari othe ya Kilifi Mombatha na mwena ũrĩa ũngĩ matũra marĩa marigicĩirie mwena ũcio tũgacemania arĩ ũguo Marindi nĩkuo ngakorwo ngĩina mũthenya wa Saturday handũ hetagwo atĩa gĩtagwo Thome Club Thome Marindi asante sana mũndũ gĩtwo Kanjei nĩ ingĩũka no ndute kũina nĩ mũno ũrutaga kĩ na kĩ ũthomithagia indo ici tũrathaka haha tũthomithagia marebe keyboard guitar na vocals thank you mũno Kanjei asante sana ndiyo tũkwanjia na mwana kana tũkwanjia na ithe
twaje na ithe gitwire kaundu nawe okay ani tugo mwakeigua athuri ni maugire mandehe umuthi ndiwe cia ndiroka guku mwigangaro na ngiuke no wega muno sondu akunyicira ini ya nini na twina Waronyo Studios yari gitore 45 togoretio ni muthuri witagwo Wachira turageria gukiri iheo cia anake ona twariganĩire ta wa mathina ri makageria gukirio guo no Waronyo Studios onake guku na Ngai aromurathima na Inooro rirathimwo muno coke ngeithia andu akome kuria kaganda ta wa Kadona na maitũ Idethi na rĩngĩ manjĩroreire guku na mũthuri ũgwĩtwo Morris ekuria Nyeri wa Inooro na Mushedu retired officer ekuria Naivasha na gakiuga Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ manene na namba yakwa mũngĩkĩenda nĩ 0796 01 36 nikuriganĩire niriganagira 0796 01 31 36 asante sana yo nyone nayo thank you muno kamuda turekie nawe nyabe ngithie eroreri itu mafans maitu mothe ande macokeria ngatho ni gwitikira gutwirorera ni njitagwo kabuda mwene indo na ni ngutumitwo ngeithi ni arata akwa wa mbere nyambe ndambere my dad na my mom akeri ngeithi mundu witagwo Mbogua na Mose wa haria baba shop ni manya jiri haria Githurai 45 joke ndambere mundu witagwo Musedo na Regina mutumia wakwa Regina Wanjiku na mundu witagwo J Top Music Githurai 44 ikajaina ni ekundehete guku na 1913 shower wa Shira ageithike muno na mburi wa Ngugi ario haria Kiambu mageithike muno asante na muthenya wa rucio ngakorwo handu hetagwo UJ Eastrad Friday Saturday na Sunday niho ngakorwo ngimainira na muthenya wa Saturday wengi ngakorwo ngiina kirabu gitagwo Capital Rouge haria bypass asante sana thank you muno inyothe ni gwitikira guka mogitutwarithia wega piu ni na igirikani mashabiki makwa nani muthenya wa rucio ngakorwo handu hetagwo SNL Lounge Githurai 44 muthenya wa Saturday ngakorwo handu hetagwo The Bulls Meat Factory Karen na muthenya wa Sunday ngakorwo handu hetagwo 3D Lounge muthenya wa Sunday kuni Githurai 45 asanteni sana inyothe mwakorwo mitambo-ini aria ndona ndamiriri cianyu inyothe ni ngatho muno nginya mundu gwitwo Patwa Kamutei akanjira mena Mubenje thank you sana titego DJ Smiles tusomanie rucio Ngai enda tuhorero wa moiso koragwo ni aciari aku ogware na royo meto gwaku eteithano atini guthukia mwana wao atini guthukia mwana wao Gedena kia ine wedoyo todogwa na zamo ingetaga gukwa jowo na maitu ide vidare kaki na maitu ide vidare kaki adwa mokoro ine komwali yini na ine kwa kina kitui eni Nyeri zona adu anakagada
Dhahabu yakwa kĩndũ wakwa wa ngoro, dhahabu yakwa kĩndũ wakwa wa ngoro. Wendo waku Njirũ nĩ wahũgũirie, o ũrĩa ndona ndĩ mũthaka wa Njirũ. Nĩthiaga nduka-inĩ gwetha thigara, ngariganĩrwo ngoiga nyenderio Njirũ. Mwendia wa nduka akainia kĩongo agatheka, akanjũria Njirũ endagio nduka-inĩ. Ndĩinagĩra Njirũ mwendwa wakwa, kanjereka mwene nĩko kamũinagia. Dhahabu yakwa kĩndũ wakwa wa ngoro, dhahabu yakwa kĩndũ wakwa wa ngoro. Mwendwa oi We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne ndagika 25 tu kuma Malindi town. Na ne kilomita 2.5 tu kuma Marereni town. Erigiceirio ni iganda cia Cumbeta Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ne ngirigana ria 20 inclusive of title deed. Tucere office-inĩ itu Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Kana tuhorere thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Hii ni uwi ndiri mili ya gikiro kiega nifatie guteithiriria kuongerera iria ng'ombe-ini yaku kwa ihinda iraya na igateithiriria kurua na mirimu ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Huthira Max Pro Plus Dairy Meal niguo ng'ombe yaku etie ndume na ihenya kuga o mwaka igakuhe njau na kuongerera baita yaku ta murimi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ironekana duka-ini irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda. Riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295